Nĩ mũciĩ kwa Alex Halonyere mwena wa Dagoretti, umwe wa arĩa marakwĩrĩire mũtino-inĩ wa bara wa Soisambu. Arata na andũ a nyũmba mokĩte kũmĩrĩria mũtumia wake Roslyn, mothiũ mao magĩtarĩria ũũ wega atĩ matirĩ maraithĩrania ũhoro wa kũrwo nĩ umwe wao. Vile niliposikia kuna ajali imefanyika, niliona news za saa moja, nikamwona akilia, akiuliza asaidiwe, kujua alikuwa analia kwa machungu sana. Mutumia wake Roslyn, uria makoretwo nake kihiko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2, rĩu atigĩtwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũrera mwana wao wa mĩeri 8 arĩ woika. Alex ararĩ thabarĩ-inĩ agĩthiĩ mwena wa Busia, mathiko ma umwe wao no thabarĩ ndĩigana gũkinyanĩra. Kwa sababu pia alikuwa anaenda matanga kuzika anti yetu mmoja alikufa kule. Na kweli ilikuwa alipanga kwa haraka. Na imetupata mahali ambapo tuwezi sema kwamba tuko na nguvu kifedha. Ihoya rĩa mutumia wake. My message to the accidents that we are seeing on the road is that maybe the drivers should be careful when they are traveling. Gũkũ maya magĩthiaga na mbere, maabitha a rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati barabara-inĩ nĩ marutĩte mũkana kũrĩ rũhonge rwa borithi makĩenda maobitha arĩa mararĩ barabara-inĩ gũkinyio igoti-inĩ. Tũgũthiĩ andũ megũthiĩ na mbere gũkua o tũkiugaga marĩkia gũkua tũgoka tũkaiga blame game tũkaria, rĩu nĩ hakinya handũ twaiga, rĩu nĩ igoti-inĩ na nĩ tũrera thigari atĩ rĩu tũkũrũa tũtigĩrĩre road block icio nĩ macieheria tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya no mbeca mathiaga kũrogota. Kwa ihinda rĩa ciumia 3 hĩtũku, andũ matanyihĩire 60 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara. Athii nao makĩũrio makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra matereba nĩ matwarithia ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩa marakua athii. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.